Hena mũirĩtu wĩtagwo Sue Gacambi. Hey guys, nimeona Karagwa Muraya ameweka Dama Mobile Spares na amesema fenye anasaidia watu, fenye ameokoa watu wengi. Cooking for other people's husband. Ongezea hapo. Karagwa Muraya umeandika hapo ati unamjua na generosity. Uandike mpaka generosity ya Tiwe kĩengei akĩraraga gwaku thikũ ithathatũ. Tiwe Joy atĩ araraga kwa Dama thikũ ithathatũ agoka thikũ ĩmwe mũthenya ũmwe gwaku. Why all this bitterness? Inyuĩ mũtinona ũrĩa Bazu akorwo na crusade nene kũrĩa Gĩthũngũri na andũ maihũra na andũ mahonoka na njĩra nene mũno. I mean, we're in the spirit of forgiving each other. And you know, no ũkorwo na bitterness to a point tũkorwo tũkĩyũria ciũria. Hey, Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Yeah. Holy J TV, are you holy? Sue Gacambi aikaraga kũrĩa US. Endagia athuri a plastic na atumia a plastic. Rĩu rĩ, Sue Gacambi rĩ, she has been very vocal. Very vocal about this story. Very vocal. She has been very vocal. Very vocal. Very vocal about this story. Na ndonaga video gake agĩkĩmea Karangũ wa Mũraya nĩ ũndũ wa gũposti Dama na kuga ũrĩa Dama ateithagia. Na amũruma mũno. Na aruma Dama mũno. Na niĩ ndatigwo na ciũria. In this spirit of forgiving people, hena andũ bado mena bitterness issues to that point. Tondũ ũngĩthikĩrĩria video ya Sue Gacambi, she is very bitter. She is very bitter. Na tũgakinya handũ tũgakorwo na ciũria. Why all this bitterness? Tiwe warumirwo. Tiwe wanĩkirwo. Huh? Tiwe kĩengei akĩraraga gwaku thikũ ithathatũ. Tiwe Joy atĩ araraga kwa Dama thikũ ithathatũ agoka thikũ ĩmwe mũthenya ũmwe gwaku. Why all this bitterness? Why all this bitterness? Nĩkĩĩ twĩna machungu ũguo na story already ĩthirĩte? Inyuĩ mũtinona ũrĩa Bazu akorwo na crusade nene kũrĩa kĩrĩa. Mũtinona ũrĩa akorwo na crusade nene kũrĩa Gĩthũngũri na andũ maihũra na andũ mahonoka na njĩra nene mũno. I mean, we're in the spirit of forgiving each other. And you know, no ũkorwo na bitterness to a point tũkorwo tũkĩyũria ciũria. Hihi ũreka ũũ nĩgetha ũ bring a certain agenda. Tondũ ũma wa ũhoro nĩ atĩ Dama nĩ ateithĩtie. Nĩ ateithagia andũ na njĩra nene mũno. Nĩ ateithĩtie andũ na njĩra nene mũno. Rĩu we gũka kuga atĩ Karangũ nĩ arahĩtia nĩ gũposti Dama na ũrĩa ateithanagia. You're making us have a lot of questions. Who sent you? Nani alikutuma? Nani alikutuma? Who sent you to give us all these stories? Tondũ, I mean, Bazu nĩ ohanĩire. Wairimu nĩ arutĩte statement. Bazu ndarĩ na thĩna ona nĩ aretire mũtumia wake wa Kindukuru. I mean, he is all good. Ndirona mũndũ wĩna thĩna na ũhoro ũyũ. Mimi hata sioni mtu ako na shida na East. Niĩ ona ngĩkĩoheire Bazu niĩ harĩa ndĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Niĩ ndĩmuoheire. Na ningĩ ona ndaga kũmuohera ngwĩka atĩa? Na ithe to niĩ ngũtigwo na machungu ngoro-inĩ yakwa. Koguo, I think it is high time ũhoro ũcio we put it behind us. We put it behind us. You cannot feel ndũngĩnina Dama na ndũngĩnina Bazu na ndũngĩnina kanitha ũcio. Koguo just forgive and forget. Na tondũ ti maũndũ magũkoniĩ, tondũ I don't see the only thing I know close between Sue Gacambi and Bazu nĩ ũhoro wa nyũmba fulani na maybe hĩndĩ ĩrĩa Sue okĩte agĩthiĩ kũrĩa JCM. Mimi sioni si, mimi I don't see why all that bitterness. But niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Soon we are going to know. Na to haha tũgũcemania andũ a Ngai. Haha kwanza by the way ndĩmwĩre tũgĩikara ikũ o mũthenya every day. Every day. Mũngĩkanjaga gũkũ mũmenye maybe he handũ nda he handũ maybe maũndũ matanathiĩ wega, but every day tũgĩage na karĩko ga koguo anything that happens to that we are going to tell you. But Sue Gacambi, punguza makasiriko. Ũhoro nĩ ũthirĩte. Ũhoro nĩ ũthirĩte. Thaa icio ona Bazu abatiĩ kũhingũra kanitha ĩngĩ. Hihi na amĩte rĩtwa rĩkuonania rĩmũririkanagia manzi mani he hĩndĩ arĩ ngori-inĩ na Ngai akĩmũruta ngori-inĩ ĩyo. You know, let us not, don't keep it in our minds that there is something going on, that someone sent you. Wacha hata hiyo kitu isifanye hata tusikuwe na that thought. Tusikuwe na hiyo thought. Hey guys, nimeona Karagwa Muraya ameweka Dama Mobile Spares na amesema fenye anasaidia watu, fenye ameokoa watu wengi, sio sijui ni kuokoka ama ni kuokoa watu wengi, fenye amesaidia church, fenye amesaidia watoto, hatukatai. Amefanya hizo vitendo zote. Dama ni mtu mpoa, pengine hata hati yake anakuwa na hati poa sana, lakini she's generosity, generosity yake imejaa mpaka na kuma. Ongezea hapo kuma generosity. Ongezea hapo kuma generosity na kupikia bwana wa wenyewe. Cooking for other people's husband. Ongezea hapo generosity, hata ikue ni wewe unaweka na kwa Muraya umeandika hapo ati unamjua na generosity, uandike mpaka generosity ya kuma. Ongezea generosity ya kuma kwa sababu yeye anakuwa very generous. Generous at in 6 days a week anapungurua, anadigiwa. Anadigiwa kwa 6 days a week na anapika na anapatiana pesa. O generosity oyo hokete o. Tiga wotura we. Anyway, amefanya kazi poa, tunajua na hatunaelewa na tunampenda fenye anafanyaga kazi ya Mungu. Lakini hey, hiyo generosity ya kuma na mabwana waza wenyewe, atafute bwana wake my dear. Atafute hata arudi, hata sijui kama hata baby daddy atamtaka anymore anyway. Lakini anaweza pata mtu, anaweza pata tuchali tudogo. Tuchali tudogo twenye tuchali tuni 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 to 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 nini to to lo katoto atupeage pesa otherwise gutire githee gingĩtĩkĩra gũthiĩ na mũtumia ura we generosity nginya. Imagine alikuwa anaenda church, the same church na sister yake in Christ Joy, na wanachekeana, wanasema amen na wanaomba haleluya haleluya, Mungu atusaidie, na unafanya bwana wenyewe 6 days a week. Fuck you bitch, fuck that shit. Hey guys, nimeona Karagwa Muraya ameweka Dama Mobile Spares na amesema fenye anasaidia watu, fenye ameokoa watu wengi, sio sijui ni kuokoka ama ni kuokoa watu wengi, fenye amesaidia church, fenye amesaidia watoto, hatukatai. Amefanya hizo vitendo zote. Dama ni mtu mpoa, pengine hata hati yake anakuwa na hati poa sana, lakini she's generosity, generosity yake imejaa hapo hivyo. Nimechill na Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy?